Hori gini gatho nyingi muno guthie na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inooro TV hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũtonga wa bũrũri twĩha ta bũrũri nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrorania hwaĩ-inĩ ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gachie. Karibu sana. Thank you muno Michael. Karibu tutirigaine. Tirigaine. Ndakiona mwathani wa kororete. Nĩ Jesu na arĩa kũre. Na ngeithie roreria Inooro TV. Na ngimahoere good health makimenyerere tondu ti kwega mũrimũ ũyũ harĩ ũkinyĩte tondu ũrakihutia kinya maũndũ marĩa tũkwaria ma economy ikari health na twarekire kumenya andũ matũire mecirĩtie economy nĩyo yũka mbere ya health no ũrĩa covid ĩratũonire atĩ health nĩyo economy tweciragia rĩmwe nĩ the political environment no rũtũona the social environment neo economy. Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo economy ũtonga tondu ũngĩrora thĩ yothe nĩ covid nĩ ĩra disrupt economies kinya iria neta America, Britain, Europe ona itũ Africa koguo ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga. Andũ matinda manyitĩrĩire marana ngundi mũthenya wa ũmũthĩ tondu nĩ kũrerekanĩte maguta namo mahota gũkorwo makĩongerereka. Andũ makoria atĩrĩrĩ tũkĩongerera maguta nyingĩ rĩngĩ tũrorete kũ hihi tatwĩre gũtuĩka maguta maikara o harĩa o thogora ũrĩa mararĩ na kaingĩ nĩ twĩragwo maguta marongerereka kũringana na thogora wa maguta ũrĩa maragũrwo kuma mabũrũri ma nanja. Haha naho atĩa tũkĩanjĩrĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ? Ngwĩciria ũrĩa thirikari nĩ kũ-intervene thoko-inĩ ya wonjoria wa maguta tondu bei ya maguta globally nĩ ithiĩte igũrũ ĩrĩ hakuhĩ kinya $70 per barrel mũtũngi ũmwe kauma $70 na nĩ mũndũ kĩgũraga magĩũka koguo harĩ na expectation o toria no maongerereke bei no ũrĩa thirikari eka nĩ kũ-intervene tondu mangĩakĩongerereka nĩ tũngĩagĩa na ĩrĩa tũgĩtaga ripple effect kana domino effect tondu maguta mangĩthiĩ igũrũ nĩ kuga cost ya transportation yathiĩ igũrũ thitima nĩ ciathiĩ igũrũ ngora bill yaku ya thitima nĩ hakorwo na tugaga hakorwo na fuel levy adjustment na mamĩpegaga na bei ya maguta. Again andũ arĩa makĩrĩ na matinga arĩa marĩmaga nĩ kuga agriculture koguo kũrĩmĩrwo gwaku mũgũnda nĩ ũgũthiĩ igũrũ bei ya production nayo nĩ ĩgũthiĩ igũrũ wathiĩ supermarket-inĩ ũgũkora indo icio nĩ ciahaica na nĩkĩo nĩ last month mahaica andũ marĩ Kenyans nĩ maiguire to nĩ kuga kinya inflation maguta nĩ factor ĩmwe ĩrĩa ĩroraga inflation nĩ kuga kiria mbeca ciaku ingĩgũra na rĩu inflation last month yarĩ 4.6 mweri ũyũ ĩrĩ 5.9 nĩ kuga indo iria ũgũraga nĩ ciagĩa goro na 5.9 kana mbeca ciaku kĩndũ kĩrĩa ingĩhota kũgũra nĩ cianyiha na percentage iyo koguo thirikari nĩ yake intervene no tũngĩthiĩ thutha nĩ thirikari nĩ yokire na bill ĩtagwo diesel subsidy bill itanya rĩa bill yo kana gwĩkĩra kĩgĩna nĩ kuga ongerera budget ya July last year nĩ tuongereire fuel levy kuma mang'otore mana harĩ lita igĩthiĩ rĩu tũrĩhaga mang'otore ciringi 5 na mang'otore mana yahaicire na almost 1250%. Mbeca icio cigĩtuĩka igũtwarwo kĩgĩna-inĩ ya gũcushion Kenyans bei ya diesel ĩgĩthiĩ na igũrũ na kuma July last year thirikari nĩ yũnganirie kĩgĩna gĩa kĩndũ bilioni 12 koguo ngagĩciria no ko ĩgũkĩhũthĩra kĩgĩna kĩu nĩgetha gũcushion especially diesel to diesel ĩkĩrĩ thitima-inĩ ĩrĩ production ĩrĩ kinya ũrĩmi-inĩ na ngari iria nyingĩ kinya ũkui ikĩhũthagĩra diesel ko nĩ kuga at least thirikari ya kuongerera maguta kana rũhonge rũrĩa Energy Regulatory Authority ya kuongerera nĩ kuga tũrĩ harĩa tũrarĩ koguo probably nĩ bei nĩ igũ-stabilize na cost of living ĩgĩikara harĩa tũkĩrĩ tondu Kenyans makĩria hinyĩrĩrie nĩ ũndũ wa kinya maũndũ ma covid na nĩ ndĩrenda tũke covid ĩkuo ta rĩu he rũgano rwekwo nĩ Martin mũnene he rũngĩ rũgwĩkĩtwo nginya arĩmi makauga melon rĩu irerorerwo ũguo mũndũ akĩhĩtũka irerorerwo ũguo nĩ ũndũ wa gũtuĩka
counties nacio nĩ hinge counties iria ithano gũtirĩ andũ maragĩthiĩ kũndũ kũu mũno ningĩ wakorwo naguo mũrimũ ũgagĩũka na maũndũ maingĩ gũtuĩka atĩ nginya nĩ kũhinge no ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũtanaingĩra ona ciĩgiĩ mũrimũ nĩ haha a Kenya mareyũria ũndũ wĩgiĩ gũkombwo kwa bũrũri ũtonga wa bũrũri umanaga na gũkomba kana nĩ mbeca iria twĩ nacio ta tũthathaũrĩre wega mami harĩa mwĩmuto aigua atĩrĩrĩ gũkomba gũkũ kũrakombwo we mwenyewe gũkũmũkinyĩra atĩa eta mũndũ kĩũmbe well bũrũri jega mabũrũri all over the world makombaga no kĩũndũ ũrĩa mũnene atĩa ũrakomba wĩke atĩa kaingĩ bũrũri ũkombaga tondũ mbeca cia bũrũri iciarithagia revenue mbeca iria cioyagwo nĩ KRA no ngĩrora KRA for maybe last year na hii budget ya mwaka ũyũ ĩtanyĩte kũngania trilioni 1 na bilioni 800 harĩ mũtaratara wa budget harĩ mbeca icio trilioni 1 na bilioni 1 na mbeca cigũrũ ũrathiĩ kũrĩha mathirĩ igatiga kĩndũ bilioni 800 ũngĩrora mbeca iria tũrĩhaga mishara nĩ ũtũmĩtaga public wage bill tũrĩhaga kĩndũ bilioni 600 koguo mbeca iria itigaraga nĩ ingĩtigara cia development nĩ bilioni 200 koguo ĩkagĩa na tũgĩtaga deficit koguo thirikari nĩ thiaga nĩgetha tondũ ũngĩrora budget itũ nĩ ya trilioni 3.1 koguo twĩna deficit thirikari ĩgũthiĩ na kũuja ikombe nĩgetha budget ikinyanĩre yuke ihorĩrĩrie koguo ngĩrikira faida kũria na atĩrĩrĩ nĩ kinyarĩ tũgũkomba na nĩ mũbango ũrĩkũ twĩ naguo wa kwehera gũkomba tondũ no mũhaka tũkĩgĩe na ũrĩa tũkauma gũkomba-inĩ tondũ economy ndĩngĩtũrio na gũkomba tondũ tukiugaga ti sustainable tondũ ũrongania mbeca ciaku ũgathiĩ ũkarĩha ũgakomba ingĩ no tũratuga ta kwenja karima nĩgetha ũthike karĩa kangĩ koguo no watigwo na irima mbeca kaingĩ thirikari tarĩu tũngĩrora mbeca iria nyingĩ thirikari ĩkombete ithiĩte harĩ infrastructure kana ĩrĩa tũgĩtaga capital expenditure nĩ kuga gwaka mabarabara gwaka reri maũndũ macio mothe na kĩrĩa barabara tũgĩkaigua impact ya barabara no tũikare mĩaka 5 tondũ barabara no ikare kinya mĩaka 5 ĩgĩakagwo number 2 kĩrĩa akenya marauga matĩrĩigua maybe rĩmwe tũkorwo tũtarĩ efficient tukaheo mbeca kana tugakomba mbeca no tũgĩkambĩria project iyo tũgakora ona hakuhĩ mĩeri 3 mwaka no wathira nĩ kuga within the valuation kuma tendering kinya tukambĩria kũhũthĩra mbeca icio twĩ hakuhĩ kwambĩria kinya kũrĩha interest rate mbeca iria twambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa tũgwĩka koguo kaingĩ mĩbango tũgakorwo twĩna mĩbango mĩega no tũgakorwo twĩna thĩna harĩ implementation ũkaigua mũkenya kauga ndĩraigua tũrakomba nĩkĩ maũndũ marĩa mangĩtũma mũkenya igue effect ya mbeca cia kombo no kũrurwo barabara nĩ ĩgũthira reri nĩ ĩgũthira nĩgetha gũkĩgĩe tũrĩa twakĩonire Thika Road yagĩcenjia maũndũ mothe no maũndũ macio mangĩaga gũka na ihenya mũkenya no age kũigua impact ya mbeca cia gũkomba wa kerĩ rĩmwe thirikari na twana gĩkomba tũkarĩha mĩcara ũngĩkomba ũrĩhe mĩcara nĩ kuga ti sustainable tondũ mweri ũyũ ũngĩ mwaka ũcio ũngĩ mũndũ ũcio no akenda gũkĩrĩhwo mũcara koguo the best case scenario nĩ kũgĩa na plan tukauma gũkomba-inĩ atĩa ĩrĩa tũmĩtaga incremental kahora nĩgetha tũkiume ngombo-inĩ na kĩrĩa kĩratũma ũigue mũkenya akiuga rwa ngomba ningĩ thirikari maybe ĩkaremwo nĩ gũtũtarĩria nĩ atĩa ĩgwĩka na mbeca icio communication kana tũmĩtaga marketing ĩgakorwo ndĩratũtwara tuone nĩ twakomba bilioni 250 kana nĩ twagĩa na Eurobond 1 Eurobond 2 3 and 4 twakomba nĩkĩ na nĩ ciathiĩ gwĩka kaingĩ tarĩu the commercial loans loans nĩ mĩthemba mĩingĩ tũrĩ na rĩu twakeo nĩ IMF tũmĩtaga multilateral iyo hetwo nĩ bengi ya bũrũri through IMF kana ũgathiĩ unilateral ũgaikomba kuma bũrũri ũngĩ kana ũgoka ĩrĩa tũkĩmĩtaga commercial loans Eurobond kana thirikari yoka thoko-inĩ ya gũkũ igakomba mbeca
kaingĩ turona thirikari nĩ ĩrakomba harĩ commercial loans igathiĩ kũrĩha kana kũrĩha interest na thirĩ ũcio ũngĩ. Koguo mũkenya no ekũigua tondũ twakomba nigetha tuthike irima rĩrĩa rĩngĩ. Koguo no mwaka tũgĩe na mũbango tũkuuma atĩa ngombo-inĩ icio. Mũkenya akaigua no gũkombwo kũrakombwo na kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ ripple effect. Niĩ ndĩ ta mũkenya mũndũ ratwĩrorera kũrĩa rĩ ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ, rĩrĩa kwakombwo ndĩrĩwĩigua atĩa ngombo ĩno thĩinĩ wa mũhuko wakwa? No age kũmĩigua mũhuko waku tondũ ngombo kaingĩ thirikari ĩkĩambĩrĩria infrastructural project ikoragwo itanya rĩo nĩ ikoragwo atĩ andũ arĩa makũruta wĩra na kũu, andũ arĩa magũsupply indo na kũu nĩ magũsupply na marĩhwo. Koguo nĩ ĩrageria kũjig kana gũspa economic growth. No gĩkora significant maybe tio mara supply indo icio no ekũigua mũhuko-inĩ waku. Tondũ ngombo nĩ gũtugĩre ĩrathiĩ harĩ project cia infrastructure, ndĩrathiĩ gũkĩambĩria industry nigetha twagĩre na wonjoria suppliers, andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie hau, andũ arĩa magũkĩandĩkwo nigetha magĩũke hau. Na nĩkĩo tugaga nĩ harĩ no ĩkũrie GDP, no tukiuga the real economic growth nĩ ambaga gweterera, tondũ real economic growth nĩ kuga atĩ ũrĩa GDP ĩrakũra noguo nao andũ maraigua mũhuko mena kanyamũ na mawĩra nĩ maroneka. Gũgĩkombwo mũndũ othe ekomba, ta rĩu niĩ hihi gwakwa budget ya gwakwa twaikara thĩ metha-inĩ tũkerana ũũ nĩguo ĩno nĩyo budget na haha nĩho tũkũhota, ciakwa nĩ ici, ciaku nĩ ici, na ona tũngĩenda gũkomba rĩ tũgũkomba nginya haha. Bũrũri naguo ũkinyaga rĩ gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ ke tũnyihanyihie tondũ budget ĩkĩigĩrĩrwo metha igũrũ rĩ kwĩrĩkanaga ici nĩcio mbeca iria twĩ nacio. Bũrũri ũrĩ kinya ha ugete ke tũnyihanyihie nĩguo ihoro rĩrĩ rĩa birioni 800 deficit ĩrĩa twĩ nayo tũtigakorwo twĩ nayo, tuge nĩ tũnyihanyihie maũndũ maitũ. Gwĩciria hau no tũkinyire tũngĩamba gũtiga project imwe, na gwĩciria nĩ discussion maybe thirikari na ataaramu wotoga bũrũri mabaire gwĩciria kana nĩ tũbataire gũtiga project imwe iria irakua mbeca nyingĩ mũno. Tondũ twakua mbeca tuthiaga twaka barabara twĩyũrie nĩ project irĩkũ ingĩ tũngĩambĩrĩria cia gũtũma economy ĩkũre nigetha mbeca iria tũciarithagia kuma kĩara yongerereke. Tondũ hau niho thĩna ũrĩ atĩ tũrakomba tũgathiĩ gwaka infrastructure. Mũkenya wa kawaida agwetera mĩaka 5 mĩaka 10 nigetha twambĩrĩrie kũigua impact kana faida. Taru for example SGR nĩ twakombire birioni 300 mekĩndũ ndĩrĩ ya break even, nĩ hĩndĩ tũrambĩria tona a bit of growth. Kĩrĩa nĩ improve efficiency kuma port ya Mombasa, no tũngĩoririe build efficiencies nĩkĩ gĩgĩatwĩraga mĩrigo nĩ ikaingĩha. Mĩrigo no ingĩhire tondũ economy nĩ ĩrakũra. Economy ĩngĩ yagũkũra nĩ kuga lerio ĩgũkua o tũmĩrigo tũrĩa twĩkuo tũnini. Koguo tũbataire gwĩciria atĩ nĩ atĩa tũbataire gwĩka nigetha mĩrigo ingĩhe. No tũheire no tũmotivatire mũhũri wa biacara na andũ arĩa angĩ nigetha mahote kuonjorithia tukue mĩrigo mĩingĩ. Hako nĩ mũkũrima no maka twĩcirie leria uma ya bateo kana Nairobi yathi na ibacare iracoka na Mombasa nigetha ĩgĩkue mĩrigo, na yakue mĩrigo nĩ kuga mwananchi wa kawaida no akwĩre leri nĩ araigua kĩndũ mũhuko tondũ atua mboga ciake na rumoro, atua indo ciake kũrĩa Moro, karati ciake, andũ a soko mujika nĩ marahota gũtwara thũkũma ciao i Mombasa, kana nĩ tũrahota gũtrade na within the region, nĩ tũrahota gũ export kahũa gaitũ, nĩ tũreka macani maitũ. No mwaka tu nigetha project ĩno ũguo ĩngĩhota kana barabara icio twakigwa irakota mau irarehe county hakuhĩ 6 hamwe tũgĩkaigua impact no mwaka twambe tũikaikare. Nacio county government no mwaka ikorwo prayers, tondũ no mwaka nacio ikorwo na mĩtaratara cia kuga nĩkĩ gĩatũma nĩkĩ andũ
nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ tũkwenda twĩkĩre nĩgetha barabara icio tũgagĩa na kĩndũ twĩtaga intra county trades na twagĩrĩirwo gwĩciria kĩndũ gĩtagwo comparative advantage nĩ atĩ tũngĩka wega Nyĩrĩ Murang'a ĩngĩka wega Nyandarua ĩngĩka wega Kiambu ĩngĩka wega nĩgetha through competitive advantage kana ũrĩa ũngĩka wega tukũrie economy hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩigua mwananchi wa kawaida wa nĩ ndaiguire impact no nĩ gũkĩamba ikaikare kinya infrastructure project icio should in place kwerekana gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa biacara iria nyinyi ciahota kwa kwĩyũkĩrĩria kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩkoretwo gĩkuo biacara nyingĩ ikahingwo mĩkawa ikahingwo kwerekana ona irabu nyingĩ ndigwĩciria nĩ igacoka rĩngĩ gũgũcoka harĩa ciarĩ nĩ atĩa tũngĩka niĩ nawe ta mũndũ kĩũmbe gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanjia na ithuĩ tondũ to hingo ciothe kugaga thirikari niĩ nawe tũgahota atĩ nĩ tũkũhota gũkũria harĩa tũrĩ thirikari weka nĩ ĩheanaga enabling environment nĩgetha biacara icio ikũre however tũtingĩamba kũrĩa thirikari mũtondũ no twambe twarie ũhoro wa loan rũrĩa rũraheanwo nĩ World Bank na one of the condition nĩ atĩ mbeca icio nĩ igũthiĩ kugirĩrĩria marũrũ ma covid kuma harĩ biacara kuma harĩ mũkurima harĩ kuma our health sector tondũ kono ririkane lockdown ya mbere nĩ twacu VAT nĩ yacenjirie tukĩheo tax leave na thirikari ĩkĩao kiuga nĩ igoti rĩu koguo ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩ harĩ mũndũ tondũ tuga ũhoro wa informal sector nĩ kuga auga almost 70% or 80% at the informal sector economy ito ono grado wale mari ha igoti ni andu anini muno less than 3 million nio mari ha igoti na hii kambuni ikariha mbeca iria icio ndakio 1.8 trillion kuo tufate uria thirikari igika ne guspa kana kuhe incentives biacara icio nini na no mwaka jega tuyurie hari undu wahanĩkire covid yoka na which was a positive development unintended ati nĩ twambirie gwĩciria counties citũ no tũhote gũthondeka mask no tũhote gũthondeka sanitizer no tũhote gũthondeka PPE icio koguo no mwaka twĩcirie nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhingũre our internal market tondũ tũngiuga 70% onjoria nini rĩ nĩ kuga thoko yao ĩrĩ Kenya andũ arĩa magĩkaga indo cia jua kari andũ arĩa magĩkaga atĩa harĩ mũkurima ũrĩa ũthiĩte agro processing no mwaka twĩcirie nĩta tũngĩka kinya gũcenjia some of our policy kinya procurement twĩcirie ũhoro wa indo twĩtaga internal market twĩurie atĩrĩrĩ no mwaka tũgĩrage macuka ma thibitarĩ China kana no tũgĩe na andũ maratuma no tũkũrie mbamba kũrĩa gwitũ Kieni tũkĩmĩtue ĩtagwo njora tukĩmĩtue njora ituĩke macuka ituĩke nguo cia nathi to nigetha the value chain iyo ihote gũspa mũndũ ũrĩa gũsupply fungo mũndũ ũrĩa gũsupply uthi mũndũ ũrĩa wĩtuma economy ũguo nĩguo tũngĩkĩmĩkũria tondũ turauga tũrĩ informal sector na tugeria also tukĩrĩ na within the East Africa community nĩ atĩ thirikari ĩgĩteithia nĩgetha kinya mũndũ ũcio no ahote gũkinyita kinya thoko ciaria tondũ thoko ciaja nayo thoko nene na muno ni ati tũngĩhotithia the informal sector na tugaga informal sector ni tuthondeka indo njega muno no rimwe tukona challenge ya standardization na quality gwĩciria ni ati tũngĩthondeka nigetha ũngĩthondeka wheelbarrow mũthĩ ũthondeke ingĩ 10 nĩ ihanaine tondũ challenge itu nĩ maybe quality and standardization nigetha tũhote gũkũra twina kahinda gakinyete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ nao magĩkorwo innovative muno no hakinya handũ covid ĩno ĩgoka ĩkahinyĩrĩria andũ muno na kĩũria kĩrĩa kĩroranio nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ tũgũkorwo naguo gwa kahinda ĩtĩ hatirĩ handũ hanene ũkorwo ũgĩthiĩ na economy tũkiuga hingũrwo kana maũndũ marĩa mangĩ megwĩkwo nĩ atĩa tũngĩthoma gwa kahinda gaka twĩ onjoria nyinyi thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ mũndũ utakoragwo closet businessman na ka side hustle gake nĩ atĩa nĩkĩ tũngĩthoma na kĩng'ũki gĩkĩ kĩngĩtũma ona tũgacĩre makĩria ngwĩciria ũrĩa tũkũbataire twĩke Michael nĩ njega no mwaka tũ define ĩrĩa twenda the new normal
to gwiciria ni turora tukidefine new normal tondu andu mareciria the new normal ni gwikira mask go sanitize thamba moko so your distance iyo tiyo new normal ni gwiciria no mwaka tu wina fiacia no mwaka turi huthira technology tumenete tugithi to the next step new normal ni kuga ati mwana wa kuru no athomere Harvard ari Kenya no save beja cia tigiti wa ndege accommodation athome online na graduate new normal ni kuga university citu ni no mwaka ciambire gwiciria kuri kuruta mbeca tondu riu na ule iko deal na mishara ya tondu riu arutwo no mathome online na ma graduate online no ai wakorwo thiete university physically new normal no mwaka tu mathibitari maitu mecirie post covid environment ihana atia post covid environment kuga atiriri ni kugia na facilities ati kungigoka undu ungita covid tugakorwo twina isolation twina oxygen twina ICU twina workforce iyo niyo new normal no riu twa interpret new normal ni kuga riu twikagira barakoa new normal ni wambiri gwiciria WhatsApp group yaku Facebook yaku ikurehagira ki tondu on a supermarket no makoma icirie the new normal ni ati ni kuri kinya handu uragira indo we mucie kuda matikura kenyumba giukirene andu gia guthie kugura new normal ni horo kinya transport industry new normal ni kuga kinya tourism no icio ni ndorama ati umenya new normal rauga kwina kindu kiretwo shared economy ati ugira demographic trend ya andu aria mekuni andu under 30 almost 60% na uria mareka hari kinya tourism marashia economy makoya ngari amwe magathie magatua akumathi kura Lavington kireresho magakombora na nyumba toni marenda kunyihia garama koguo no mwaka tuko tugiciria uri biacara-ini especially the informal sector uko define new normal yaku naki no ame define na gwikira mask we me define na kugeithania o me define na social distance na go sanitize na gwithaba moko there's a problem ndungithie muno ku no mwaka tucenje ni kuga no mwaka kira tuthomithie muno na covid ni ati no mwaka tucenje ura tura biashara ura tu offer services ukira industry entertainment area turakora magathi mata to entertain tuli andu aingi maybe rimwe no mwaka twicire even politics ukira ria kurathie juja that's the new normal into reality na kaingä campaign reu mitandao-ini koguo ri iyo niyo new normal koguo ne ku politician ni mari kinya handu ona matu engage through technology kugakorwo biacara yaku ndi na technology kana uria wikaga hati handu urahuthira technology then there is a problem kinya mundu uria uracina bebe no mwaga amenye groove iria andu aria maranageria na riu ni ari kinya handu akahura bebe ciake bisha akagwa ne akudeliver akadeliver iyo niyo kana ona mama boga no mwaka ahuthire technology agika maundu make mothe kana no mwaka acenjie uria areka maundu make tondu ni gucenjetie muno koguo gwa kaida gaka ni gucenjia kwa meciria kwa muonero wa maundu na murutire wa wira turuga no mwaka tucenjie ria twitaga traditional model ya weka biashara na ni twira mu no mwaka we disrupt kamuira o disrupt to ni kindu kingi na ni turakionia covid irekire ati andu aria matahotete especially corporate ile matahotete ku disrupt bele ne mara disrupt ro na maraigwa ruo ruingi muno ni ndu wa covid koguo no mwaka na nikio tuga no mwaka turi kinyaro tuhuthere tuge turahuthira knowledge management maundu maria ni mo magutwara na hau mbere santi ni ngatho nyingi muno ningienda tuthiange na mbere no umundu gwitwo Karora njira tukinyirie hau ni ngatho nyingi muno na ni njwe no ngwita ringi na no ni njwe no tukiaririria ona the new normal no ni makinya mari kuri andu magiro ni kuoya na muno mbeu njithi na ndio kiugo gyaku kia muico kuri mbeu njithi aria maratwirorera tondu nio uhoro yuguka market disruption niguo wauga mbeu njithi kiugo gyaku kia muico ni kiriko kwiciria hari mountain and evolution tugaga unintended positive development othe ukihanika na ndwaria kwiciria covid erina positive development ni andu abeo ne beo njithi to nio mari technology rini
to nio mari maundu-ini maria ne marahota guthoma horo wa technology no mwaka mekirire maundu macio akonta guthia ko ni gwithoma horo wa guthi university ne makota guthi online na maundu macio na ni gukinya handu global kana economy ya thi ihinguke na andu aria mari na munyaka muno ni mbeu njithi koguo tungihutha technology he mbeu njithi no mateithike muno hari maundu-ini mao na matigathure mawira mawira tondu kambuni nyingi itirandikana ni irafutana tutiui covid iguthie kinyari na tura ungi project me twaga kindu 2023 no tugie na kiria tugitaga real economic growth ati ni turona mawira GDP na nakora na mundu ena kindu muhuko asante ngatho nyingi muno thank you muno na ni gwada gutuma condolences kwi murata ka wetagwo Kamuthu akuria Tetu ni gutigwo ni aciari akeri baba mamu wahurukire Sunday na mama nake baba wahuruka umuthi kuria Tetu pole tukimwira pole sana kuri family yo na aria giothe matigitwo ni endwa ao no agithio muno muthuri uratwirwa witagwo Cyrus karia mwere na koragwo kuria Metropolitan National Sacco kauga othe ni thumero leire asante sana ni ngatho nyingi muno tugukinyiria hau tutikuongera kana turutarute nitagwo Michael Jenga murarie thayo na ruciruci ni ugiukira guthie biacara-ini ciaku ungirorima ugukumia